tugutigwo na mheshimiwa Njogu wa Barua undi mubunge wa tene wa Gicugu makiroro horo kana bakendia Guthathaura Itua Ria Igoti muthenya wa ira thutha ucio ni gucoka na Margaret Githae tugithie kurora ngima wa mwiri na tuko tukirora bata wa juices kana juice iria cinyuagwo mai ma matunda maria manyuagwo no ria wagire ukorwo kimahariria hidiria nigetha ukihote kwigitira kuri mirimu na kuri juices cihonagia mirimu wiko imurwaru kundu kuna juice ria wagire kunywa tuko tukithomithio ni mundu gwitwo Margaret Githae no ri ni tharia thaa igiri mwini witu etagwo Sharina band yake ni gutuinira thutha wa interview no kana thutha direction no gatatika Njogu wa Barua mena kama wa Kangethe thina mbere kwandika ndumiriri ciaku ni waku no wandike na baita SMS ni 22488 mheshimiwa wako ria Gicugu ko hana tia vai ni ko gana ko hava imondo wako ko hana tia dina oru ko ni Gicugu haba heta gwatia bidure Gicugu ndo geta Kariro nyaga Kariro kianyaga na ko ni ku Gicugu kimwa Gicugu na maitwa geta mwaro wa kibandi kabisa asa naenda mugaibe Nuri ira ndiro kuri andu maraigire twarora gatheti ni cio muthi gatheti ya mbere kwita KBC ndinoneka na mahitia ni gatheti ya Daily Nation gatheti ya The Standard ikaigati mahitia uria IBC ya thogothanirie githurano mwananchi wa kawaida wajikuri ratwirorera ri tukumuhe signal ri tukumwira kurathiri atia na njira nguhitu nigetha njokere mutikana Kamau na njira nguhitu kwenda kuga Supreme Court niraheane kindu tagwa split decision kana mawoni tofauti nuthu mwena umwe urauga ni kindu gitiari kiega mwa kiari kiega no wait wajikunya kwenda kora wait ila mwena uriko ni itumire ko yatumire Maraga na andu atatu mwe kiari kiega na Njoki Ndung'u na Jackton Ojwang mwe kiari kiega niguna ka wajiku amenyo boro ama joke ngure decision ino ya Supreme Court is a very serious decision na ndiko da kuona itheru todo ira determine future for yoyo ngwiciria unajua ni maoni makwa ni ati wa Maraga na timu yake andu atatu marahuthire maundu general kuguithia githurano no mundu wa Njoki Ndung'u na Jackton Ojwang ni marekite research ya kuigana na makarora document wega na magathikiria andu wega na makahota kuhe andu itumi ya gwika uguo marekire kuga ati Uhuru Kenyatta ni ahitukite na ndae na mahitia na nigutunya aratunya githurano ni kinani kia mwisho na area specific Justice Maraga Chief Justice araigire atiriri ati thiko 14 maheago ni nini muno ciakota guthuthuria wira wothe no ukorwo matina hota guthuthuria wira wothe wa mwena wa andu aria mara respondent makoro mararira ire tuna kira kia heirwo ni petitioner thiko 14 cio tijiganu thiko ni tondongero iko split in fact na cirongero wa thikirio thiko igire tu active on court no andu acio magithura Supreme Court twa mathuri turi ya Kenya tonte tikiti mena ugi na wiganiru wa kuigana ndi mwata gotwe kihoto ko matingi tuhe gitumi ya gutena time to raone ko demonstrate incompetence na gutoni ate wega vio tutingi matrust nake na position ma heta thirikari ko weza kuga those 14 days share jiganu to metige responsibility na magitu promise finally I'm disappointed by statement era mararutire mbere ya kuheana majority decision last time atwirire ati ni magatuhe decision full judgment arafu maragari aroire giti aroigire ne to disappoint ringi nego tuhe abridged version matigire kumwe no Njoki Ndung'u na Jackton Ojwang ni merekire kandu kega to matwire full information na tuna confirm matuje ndege muno ndege mutigana kama waka ne mazo murungi chana ni godikeria muno Guthathaura Itua Ria Supreme asante asante uga gasiria mudogo to irogo wa high tech kuri Nyahururu no wakiona na nĩmwakiona na ciana cia kujoroge ya gikuga tondu ni ukugaga na SMS ati ndurega kuona gikuga kima mwena uyu agithie mwena uri ungi ngi muno muroreri haria hothe uri thiini na nja ya bururi wa Kenya Itua Baraginyo ni riraturwo muthenya wa ira ni acirithania Igoti ria Supreme igoro rigie moimirira ma githurano gya president kiria nie nawe twekire mweri 8 mweri wa 8 mwaka uyu wa 2017 uronire atia uraiguire atia urataukirwo atia
ungienda guthathaũrĩrwo maũndũ marĩkũ megie itua rĩrĩ rĩratuirwo mũthenya wa ira nĩ acirithania a igoti rĩa Supreme. Nĩkĩo ngũcarĩirie mũthuri ũtaũkĩirwo nĩ maũndũ ma mũthemba ũyũ na nĩwe warĩ mũmbunge wa itũra rĩgwĩtwo Gĩcũgũ kũrĩa Kĩrĩnyaga Mheshimiwa Njogu wa Barũa. Nĩ ũndũ ũcio ũngĩkorwo ũndũ ũtananyita wega, ũndũ ũngĩenda gũtaũkĩrwo makĩria, ũndũ ũngĩenda tũgũthathaũrĩre makĩria, ũndũ ũcio nĩ ũke na nĩ ngũthoma kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS nĩ 22488 ndĩ haha nĩ ũndũ waku. Mwesh geithĩka nĩkwega wakĩrwo atĩa? Nĩkwega nĩkwa brother nĩguo ndakena nĩgũkuona ndikwĩrĩgĩte nĩrĩ gũkũ akani ndona ũrĩkĩrio na thayũ nĩguo ndĩ wĩra ũhoro wa county 48 county 48 ĩrĩ okuo kani 49 na ũru kani 49 ĩyo nĩ 48 okay ĩyo nĩ ona ndoete mbere ya aya mokĩte 47 no harĩ itangĩkĩta ĩmwe igĩrĩ kana ithatũ nĩ ũndũ wa ici cia bũrũri rĩu nĩ ngĩkĩra 48 wagire deputy aca ndũkĩya kama turua nĩtũkũhotana tũkũgeria asante ũrĩa warĩ kwenda mweheririe ndona tũtiraiguithania ndaretĩkĩra maũndũ maku maũndũ ataretĩkĩra na rĩu wamwĩre akarega agĩcoka akĩnjĩta dictator rĩu ngĩkĩmenya rĩu tũthiĩ gũgĩikarania nĩ wekire wega ũtũire kũmũhesha ndĩiga gũkũ Nairobi ĩno no ndĩra tungata bũrũri wa Kenya na nĩ hurũkĩte ndĩigua ngendete mũno tondũ rĩu nĩ kwĩrwo ndĩrerorera ngĩtigĩra ngũhota na nĩ ndĩrona maũndũ different mũno na hĩndĩ itũ tondũ bunge nĩ ĩrathurirwo kũroka maũndũ mangĩ maingĩ kwĩna gĩthagathago kĩingĩ mũno no gĩkũmahoera magĩthio wega na bũrũri ũgĩikare wega na ũkĩage haro akai mũndũ anga nĩ acenjagia ehera kĩrĩa nĩkĩ ndakĩona cenjetie mũno ngĩringithania na rĩrĩa wokaga wĩ mheshimiwa wa Gĩcũgũ na rĩu ũroka ũtarĩ ngahũrĩka rĩu ũkoneka rangi no ũrĩa nwambia ndĩ sawa tondũ niĩ ngorwa ndĩ open minded na nĩ njĩtĩkĩtie no serve kamũrũri na any capacity na no ngwĩre with full wĩtĩkia atĩ mũthenya wakwa ũkorwo wĩ full ngorwa ndĩ busy ngĩruta wĩra ũkoniĩ gĩthomo gĩakwa na gũteithia bũrũri political scene na maũndũ mangĩ mahana koguo nĩ ndĩ na stress tondũ njĩtĩkĩtie mũndũ wathurwo mĩaka ĩtano nĩ project na after 5 years nĩ project ĩthiraga angorwo success wĩkarinio na akorwo ndĩakĩrĩ njega biũ ĩgacenjwo koguo mĩamũke and andũ arĩa magĩthurĩtwo nginya ũrĩa angĩoire gĩtĩ gĩakwa I wish them all the best. Thank you mũno na karibu sana gũkũ gwitũ na ndĩrenda tũthathaũre rĩrĩ ũhoro ũyũ wa mũthenya wa ira na kũrwo Njoroge Gĩthĩnji nĩ akorwo akũria ciũria cigana ũna no nyende tũcoke oho rĩngĩ ũronire atĩa itua rĩrĩ baranginyo rĩa mũthia rĩa na njĩra nguhĩrĩirio igoti rĩrĩ wa mbere no nyende kwĩra athikĩrĩria atĩ ira gũtarĩ mwanya wa judgment to judgment nĩ ekirwo 3 weeks ago na makiuga gĩthurano gĩtarĩ kĩega ira kũrarĩ mwanya wa gũtwĩra itũmi iria ciatũmire makanje gĩthurano kĩu na warĩ mwanya andũ arĩa maregani na ũhoro ũcio gũtwĩra kĩĩ gĩatũmire maregane na majority decision no in a nutshell no njuge ũyũ nĩ very serious na ndũkwenda kuona na itherũ na andũ othe a NASA na Jubilee nĩmekwenda mathikĩrĩrie na mahote ku make decisions iria igĩteithia bũrũri wa Kenya tondũ ndĩronire ta before 2 days before 1 day before nĩ kwa demonstration nĩ kũrũ na kũndũ na andũ magĩsupport mwena wa mwena ũrĩa ũngĩ wara mwana wa Ikamba nĩ marabangĩte decision ya maũndũ ma ku demonstrate nĩ ũndũ atĩ justice mwĩrũ nĩ Mũikamba na no nyende kuga mũndũ wa Supreme Court atuĩka judge wa Supreme Court nĩ atiga ũkabira akorwo agĩcaba bũrũri wothe kuona ithuĩ tũthuranaga tũtika make maũndũ ya political ũndũ interesting nĩ atĩ issue ya Justice Maraga gũkanja cira ũyũ nĩ atekire political decision na actually ũkanjohotani ũyũ na ũrĩa kũroneka nĩ atĩ Justice Maraga na timu yake andũ atatũ maũkandwana maramekire a political statement it is not judicial statement matihũthĩra facts cia petition marahũthĩra kanyamũ getagwo process gwathire na mbere no in a nutshell nĩ atĩ andũ a Kenya through universal suffrage ni mamekire decision yao rĩa mathurire tariki 8 na ũgĩtuĩka Uhuru wa Kenyatta na heo kura milioni 8 imagana mena kĩndũ na Raila Amolo Odinga milioni 3.7 that means we are waiting to arutire
Riu tondu kwa na dispute idwita Supreme Court ningira tuheire the cheapest solution ya ukinya ya gutuma tugie kihoto. Unfortunately decision ya majority dina kweta on hanini uhoro wa the vote cast kogwite na dispute na dina twira on hanini they know polling station frani mena dispute nake na kura isho they know constituency frani which was the unit ya recognized by the law matina tura constituency tag. So for example ni turaregana na kura cia mugathamaki Uhuru Kenyatta kana Raila Odinga. That means material numbers na rekere na kuga foundation ya this judgment igira based on numerical figures. Foundation kura be numerical ni to abetumye view kura isto ikirie siare sia makaitare sia makuni mahane na cia ritangite Kenya na cia ritangite ati kibuno kiari kiye na savari interfered with na judgment I had dedicated judgment kuma dhainya nya dhainya shotuko I was there dedicated yote na gutiano na hamara hia ni ohoro wake wa figures na matina to convince the citizen ategui oria dikwa na hacking ya system. So there was no mention of that system. Oria mara igeni ati ni manotire systematic igibungu kyao systematic irregularities and irregularities through IBC mahetia ma system ya IBC no matena tuira system ya mahita makioneka no wale concern mahetia riko matege pinpoint kama uko na jogu abarwa mugeno ekirono yet ni mahota kuna rifai githurano wedegela kwa ngisamrezi ne kuga udogare interest nyate out of the majority kwa na mundu ta justice Smokin Wanjara oraro wa among the four ira ne jama ki mono kuigua Justice Maranga agitwira ati Wajara ne magara ati oi magari cyo ira kiroko atiga magire igoti ni magara athiruraya ndiro nyende kumuria Justice sainire na hatuja otino na signature no nenda tuonio na hanini no nyende kuria Justice Maranga ni business iri kwale abatogu igitoma mundu ta Smokin Wanjara atiganirie ruling ya future bururi oi magare niki arigite gwika ni mwaki uri kwara horagia kani kara dizentire ta dawa yange aragitigira develop code fit nenda kuga yara kari kondo suspect to dino wa Kenya digo cha kodo avata angirekire more than kudikira sirorikum wadikire wa roho wa the majority mundu wa Justice Renaura aradomire preamble introduction ya kugolia petition okire kiria roria na roria oguniki that's all warena ke Justice Mwiru Philomena Mwiru ni deputy chief justice the body language ya mubitiriaga arathoma ta mundu terigite guthoma agika ati agistamaga ta document ya tare familia kuriari na ndogiri mara kumbrima koria atiriri mundu agithoma document ino ni ari familia nera bomete can she own that document kan kara bomo jaji tu yandikagira madomo marathoma gati mundu ria yandikire magende ko yandikira no kuringana body language yake ni wandironye ta mwezi mwa cyo gwabarwa ni ati ni ara stragora muno guthoma ngira kona tare kwandikiro ta kwandikiro ginyale to KMC sugana na KMC no ano ndibwete na ihenya muno ukone rastama kogo judgment yo fiyo can she own it Justice Maranga nake dega to he detailed judgment wala turendaga odogari surprising wa Justice Maranga ni ati after Jatono Juang na Joki Dongo gubo ruling ya a total of about 5 hours ara so karatu ya dugi paraga we kuliganire rekedi migomenda ikereko golia why ara diga no paragraph ya batoguniki asoki abo just after this there's a bit of inconsistency na juge I am a majority decision. Maraho de kidu gito symptomatic. Aya, leo mashimo jogu akaro ale ikinira heanirwo itonere ratiro na githurano nige ukoro gigioka tucokeire fineto kiamuranie atongoria aya wa kurigana uroro nire na urathikirire na kigiothe murigo winawo no uraritohirwo ni uhoro murito uraritohira Wanjiko murigo uraritohira Wanjiko na Uhuru Muigai wa Kenyatta. So number 1 Uhuru atana kiro hado na mahitia
Can I explain how? Number one, Uhuru, president, Gutema Hetia around Kianamo. No offense. Uhuru, Matena Canada, Sidanete. Marawi Kurasiaga 8.2 million votes and above, it in dispute. Uhuru Asidanete way, Ara Tunywa, Osidanuake. Nakura Pico, Nakota Heti, no Yasoke, Levine. Uhuru Nogotora Igoti. Na mundo etago ojuang etago atetago maraga agoto sira ragatiri o mundo eri hire kosisi yake no nyito that means who ne victim maita meri ne victim wa gutunyo usidani wake through ma unconvincing arguments ara shoka mutoro igotine ara toro igotine ara gerio na rero arihe. That means one victimization in many ways. How am I going to Wajikonake? No Ginya a finance Gidura no Ikiroka, which is an average of 15 million. No Giamuchokemuko, $15 billion shillings. Wajwekeka, Achokemuko. Arafu, that is isn't particularly quite ABC. Na still they know a campaign in Legi Kono Gambes and Gehode. No, Toko as a Kenyan economy, Kino billion which was unnecessary. They go naked at no to hero. Tondo Justice Majaji Mama Supreme Court. Tondo Matena dispute Yakura. Na Matra na Mahite Monekete Mamuda, I see the nate. Uramangro Gimango Bass. Tondo Kuna dispute Kidogo. To Hugura Mariko. Let's open the boxes. Akura huru kule sekene go enyinge. Which what you mean? To think out to so kerawira muriti already. Kogo that's my position is unfortunate. Nenda kiruni go tukugati. Kurega na request ya muite ya kuga madhando kuma hodura for the next election. Haya waro rashirithania ya ale ugo marekarite hare mare yothe ri na matira igwithania no matiraro ari urathomire ke oyo ni akuga kiare kiaga ona kuwe tiare kiaga no matirarwa matirahanyana no urari horo wako hanyana physically no ogadi kile gitoko kirara hiyo kinge muno ile ni marahanyana muno na adamara here the dissenting opinion minority decision Joki Dongona Jackton ni mara criticize ile majority muno na ku criticize mundo kana kurega no horo wake in mara marutira mahita mengi muno that means kuni kwanya kore important ogira mundo ta Jackton Ojwang is a professor of law ni mundo do mete piu giaga do media shimari hawamwe in fact most of them ogira mundo ta Joki Dongo ni mundo mena ya masters in law ko wo ndeki nganyati urado nyanyati mundo etagwa Ojwang na Joki Dongo ni mahotire ku justify their ruling no ni troni democracy igoti no gete ya tutino democracy igoti in fact division ya Supreme Court that level ginya kurutana mahitia mbere yandu does not go well jugire ona akora kwa na dissenting opinion na majority opinion maundu makurutana mahitia ni mangari kire ku backroom haya thank you ndenda ukuria kimani gatha njukiru kuri mwiroreri thome maoni make na ciuria ciake giakwa ni riri mushimo githurano kianjagia ha na kirikagirira ha githurano in my own opinion kuringana na maraga katuge kuringana na Wanjiko andu gimwe githurano gwike kura ndagithia ha au tono Wanjiko ike kura etagira itaro ero no acinda no he haria kiagirwo kwanjereria na kurekerera no githurano iko kianjirio kundu gwitagwa tuge ketuge process ya degia registration no ni degi wa registration ni part of githurano okay is ni kinyano ni gejuge githurano mo kiambage ki nominations to nominations ka primaries ni hado meumagiria ni wako na first human interaction kana ownership process ni tani go ni ngoro magishugo na mundu yako yetu kashida na hau ikuma nomination ginyago ike kura gutara na kudikiria ene party ya githurano
no tuke specific no tukiongelea registration tondo without register number of voters ndonge wataweka kidogo na muthia wakio ni haria muhotani anelero muthia wakio ni haria muhotani anagiriro hauna muthia wakio ru mutaratara ucio le tiguo acirithania ya maraka ajiri hotani wa president Uhuru marakiwa utatwarithiri wega ni mundu gwa IBC magana kihoto gukaja uhotani wa Uhuru wa Kenyatta kwa ni marodi makinya mo the form registration nginya kwanira moigi atirire step ino kwa na mahitia maya step ino go mahitia maya no ri marogia kwa na general systematic failure no matino iga hana voting mahitia maya matina hena specific problems haya thegi hena mundu retwo the indomitable lioness andomira lihaha amiandikite na githogo no nikugeria gugitaura na njira ngure muno ria ndiranyita ndikite rega riu tondu mundu gwitwa IBC ni arerirwo mahitia maingi ni makeri no agirirwo gugikithia githurano giki kia mweri 17 kana hari na itumi cia kuga IBC no gicenjio na ndena kirwo mayo ni Itua Ria ria kugaru IBC ni mathie kugiangi gatuge indomitable lioness na lioness gwe ni mutumia ni murodhi wa wanga wa mugoma juge ati kulingana watho gucenjia commissioner wa IBC no itike do miezi 3 minimum 6 months na tutiketi kilo diko 35 tudiko durana number 2 ongera commission yetu inayo sebugati dena replacement within the commission todo timu ndino wa commission ena qualification cia gutukashia manwa IBC todo one of the qualification yate no ginyo ko capable gutuika ukora una qualification cia gutuika Supreme Court judge that's mean to get super chubagati sebugati omode no geto isi yoto wikata tukumusokia tukumureplace na no geto mu replace within the law tudikia point mundu gutumwe aikarere hau so tongwe ndo kwaje gosheja commission no ndo mana kuga tutienda geburano awa giona secretariat na mutachiro banado ale ange ake mange tugarime kuruto mode no there's procedures interviews public service commission na ni take more than 30 days in any case to get the returning officer I mean secretariat mweli tuge mweli sikana mweli 15 na gido kia mweli 17 wataka tutasaidia kweli ndio kuwa what we need now ni commission yeno ikide kiburano kulingana watho wa Supreme Court no ngitongere the level of scrutiny no mahate wika kwa wiketata kwagirire no kuga tusaidia ando acio it was not one of the decisions kana determinations ya Supreme Court no Kenyans ndugutia mbetu kwa tutika the Supreme Court yo igire IBC ekidio kwa ehana dume a lot of scrutiny if there are issues after 17th netuka moria unawadia na mbere but what is important ni ati every vote must count kwa kitu na giko ega kura itaro na musija atangano finally Supreme Court dena pinpoint o kana ena mahetia kwa kitu kofuto ngevutao kogo no juge horwa NASA kuga ati tuseje secretariat no ndo mana kuga matiko ndagithurano ungiradikiria orengo akiaria after the judgment the statement ya yano anoigire kum after 60 days unda hakura president kogwa ndo haya mena uru mulito muno na president Mugathe Uhuru wa Kenyatta tihoro wa system kana ki ne Uhuru marathura personally lekyo ndera ndo ajubilio na inywe kama position todo amenda kuingata Uhuru kuma State House for no reason teparo tumarenda na matenda githurano ona mutiko hora nusu mukate no tutugite no aya marenda full mukate and through the back door my install mundu wao na diuni kia mesiri mundu ano wangetongoria we wega kogo twe macho ati ando amenda kugaro thirikari otora magarite na 1982 he mundu oria kiuria na no nguge kuria tago wa boikuma buruburu koko Nairobi ati president Uhuru arariha niki nani wa muthitange ni haria wakoro iga ati hekedwa kwa ambuyo na ndina ngine ndari ngoni horo citondo ari Uhuru ni gutwara atwari igotine macoka mauge arihe cost in a fair judgment sirongera atia niro
na mundu amutwarete igoti ni Raila Omolo Odinga alihe ati kostiriko kogo huru ni mundu muhitirie ni igoti la Supreme Court. Haya wambui unge kuma riri wambui kuma theka kede nguhereri hota guthoma wega araga Jubilee councils are to blame. Why didn't they apply for a recount of votes? Igoti retigira kure itarwa rege ihoya riu ritaiketi mawakili ya Jubilee magire kuga niki obere kura isitarwo rege kuga kuga acio ni mara tumire kiama okay ihotwo nduge atiri igoti ricokagia mahoera metitio niguo ni mabera Raila Odinga aikiti na ndo wake ndio mara magwe kwa address niki ni igoti no igoti rito Supreme tura assume ni ando na wisdom na make determination no make determination mo yatriri ni to address maundu ya mothe metiti ni petitioner no in our own wisdom through our own motion no to yatriri Kenyans magenda kumenya uhoro wa mavio no kuejina sheja no itaro to no Kenyans yes no amawakili ya Jubilee rera shira watwarirwo ri ngithona matiare na handu mangikirie ihoya mauga atiriri shira ni warehwo no na ithuere ni tukwenda kure citarwo ringi okay kiri ugo na korona iratarirwo ringi gwiciri uhoro ngire guthira no magiroririo ugo but as it is mawakili ma Jubilee masiriterega muno na kisio dia na merit. This is a political determination. That means sila wale musira wega. No, gwituka mundu wa Justice Maranga agitu me politics. Let me explain to you something. Kekutaje ka dukanini. Justice Maranga akoreto in the lineup. Kulingana na katiba. Ati number 1 dini wa wa Kenya. Ni President Muigai wa Kenyatta, Uhuru Muigai wa Kenyatta. Number 2 ni William Ruto. Number 3 in case number 1 and number 2 ni maga ukura me office mundu angetuka sworn in angorwe etagwa Speaker of the Kenya National Assembly no Justice Muturi. Number 3 ni after Muturi ni Justice Maraga. And when the local hatiriri kesi nege tuo kama kiandika judgment parliament was not constituted. That means Muturi dariho mara Rusaka dariho. That means mundu dariho after Uhuru Kenyatta na mundu etagwa William Ruto ali Justice Maraga. So in case there was a vacuum, the fallback ingadi ku Justice Maraga. Kono ugiona itu ya Kenya tora yatri nano jude kiuria tonde krimu Kenya ihi muda ta Maraga aina interest kani ole takangia kamwanya witaje ayu kwa gitikiriko ikare gitikimu to ni ndona ando anasa tamarona tamangia na mange push muda ta Maraga aikare gitikimu na transitional basis makivanga just in case inafanya scenario koni kiotere sita tuando Jubilee Maraga ni arahodiro toro nake nena interested is one of the points that I know na leo nekatari egemea mwena wa NASA muno makiria kono ginya Maraga na kiatu clarification todo atwire is going to abide the fidelity of the constitution and the fear of God atwire ohoro wa makina ka ubaga kale na interest in process haya could be an interested party also warora maundu ya mahana more the ele ni okuona tatogathura na mwari 17 ni ndenda kuga singuzo ya shule igire nyambe juge jodi kana nyambe ngwire o kulinga na determination ya Supreme Court the only way to get unlock Kenya idi na mbere ni kidurano kiu tungia weka kidurano kiu we should have locked Kenya na Kenya no iko ina kandu gatarekega no idigire hanini atotikwa dogo na kwanza uginyeterera no tikwa da nyitere idingire twenda Kenya di na mbere so unlocking Kenya ni fulfilling this determination na ndenda kuga na go determination nduika githurano kiu bova ngikuri atiriri utemu ndo ofosa kwa gekendwe githurano so what I'm sure ni ati Uhuru Muigai Kenyatta and William Ruto will be in the ballot
because you have no issue. Numbers are there. Na tunafidi na dama tudura kama dura Jubilee. If in the event Raila Omolo Odinga na Kalonzo nimesha ku boycott, then who will go and post? Because the first step nikiduna ki happen. Ora graduate ya 3 no ngure idura no ne within 60 days. So do they go na ma this company IT ta mofo ikiwa neko down up to 26th. We got there. Kubote system yo. But on a kingitika varied. No keep between 17 and another day. No give no ginyage ko within 60 days. That I can tell you. Na gege kivyo ni IBC. Nege kivyo ni IBC. Ogera IBC yatea. Na mundu etawara ira Omolo Odinga. Akora ne sensitive defeat. Ndakatidage bubura Kenyans. Ege campaign arugame aburu kanagwe. Aya. Mwekithia wa githurano ongemwira atia thodo ne arakwiririo omurigo ni macirithania muthenya wa ira. Mwekithia agararire wango ndarumirire mutara. Mwekithia githurano de mwerio. He has been given a second chance. Ona kwa dahetetia. Ni ekide githurano kulingana ndo na system ya siugete. Nigu make sure nige kwa kulingana na katiba yugete. Mahiti amaronekire ne mandu gwa wikate usaina. Returning officers. But interestingly, ando amagire gusaina forms isio. Mumete area iliate uhuru atare kendo. Kuna kwa masa inire hedio idengia benefit le uhu na ikyo igoti lingiro igire atirire maite tumaito tulitone kire commission on mission human error to take affect le ke decision yake ya gidurano na jira gwene gara tomoka mheshimiwa jogu wa farwa ogiba atia mheshimiwa Raila Odinga neki hotora kinyagira yakoga kuhotana kana gya kuhotwa kana ugiba atia mundu etawa Raila Omolo Odinga na jira nguhe muno tiki hoto arakinyagira ne thirikari arenda kugarura through the back door. Yes, I can say that. Todo arenda koya utongoria kia hinya tiki hoto arakinya todo kihoto ni gutarakura atiri odonge na ndeno gagura higeta itaro kogo enda koya thirikari through the back door na kugutiki hoto na gutiki hoto arakinyagira ni uthamaki enda koya to ni atwirie ena rirathie no na ndenda yurire ni arahuthira haya rora wale hero ke mheshimiwa tuhomoka tugicokereria ngorora ciuria na mawoni iria mwiroreria ratutumira kutukira 22488 ndona wale hero na chocolate gena chamono ndarehero gagufuka ngoko ya Kenya kayire pilipili ndania